Gĩtwe kĩa ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Akũrũ mwaka ũyũ kĩgiritanĩtio na kwaũra Akũrũ gĩtangĩko kĩrĩa gĩũkanĩtie na COVID-19 harĩo gĩa kũigwo keheri-inĩ nĩ mũingĩ ũkĩrũmĩrĩra kambĩini ĩrĩa ĩratambio ya kuga Akũrũ mamenyererwo amu nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ COVID-19. O ũrĩa mawatho ma COVID-19 marathiĩ makĩregeragio na Akũrũ arĩa marahĩtũkĩire ihinda rĩa kwamũkwo mĩeri ĩrĩa marũrũ ma COVID-19 marehĩrĩirie nĩ hĩndĩ maragĩa na mweneni wa kwambĩrĩria kũhũthĩrwo nĩ ihoru, mawatho mamwe ta ma mĩaka yao kũhĩtwo gũtukana na mũingĩ magĩtuĩka nĩ maramahĩngaga kumana na gũthiĩ gũcanjamũra meciria. Akũrũ aingĩ ona gũtuĩka marĩ arwaru hihi rĩngĩ cukari kana high blood pressure na arthritis nĩ marwarĩte mũrimũ ũngĩ rĩu wa mental. Ciana ciao ciĩ Nairobi itiroka. Tondũ rĩrĩa mũkũrũ akira ũguo rĩ ndathiaga kũnene aga andũ a kwaria nao. Gĩtũmi ũrĩ wiki mwana waku ndaroka ndũrĩ mũndũ ũrĩcera gwake. Mũigana wa Akũrũ arĩa matiganĩirio nĩ bamĩrĩ ciao ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Peter Ndambĩri ũrĩa ũtugĩte mũciĩ ũyũ wa Akũrũ mwena wa Sagana agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ ũtige gũtirika aciari rĩrĩa makũra, kuona aingĩ ao macũngagĩrĩrwo gwetha ũikaro mĩciĩ-inĩ ya andũ akũrũ na angĩ makahinyĩrĩrĩka marĩ mĩciĩ-inĩ matarĩ na wa kũmakua tha o tiga ehĩtũkĩri na andũ a wendi mwega. No ũrĩa ũranjigua na mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩmũrie aririkane kĩrathimo kĩnene kiumaga gũtungata mũciari, tondũ na Bibilia yugaga Ngai waku wa kerĩ nĩ mũciari. Ona magĩtũmĩra ciringi njigana ona rĩ mawĩra maũndũ marĩa tũngĩenda no twende kũmona physically. Koguo rĩ twĩna mathĩna manene tondũ gũtirĩ kũrĩa tũngĩkĩruta irio no tũkire kũheo. Nĩ rĩtana rĩramũkĩrio nĩ Wanjikũ wa andũ akũrũ ũrĩa warĩtie thutha wa gũtuga Akũrũ mwena wa Nyĩrĩ akiuga no ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ ũrĩa ũhohetio nĩ mawatho ma COVID-19 no ũndũ wa gwĩkĩra Akũrũ kĩeha na gwĩthikĩra. Na andũ akũrũ aingĩ nĩ merandĩirio guoya mũno tondũ kũratuka no andũ akũrũ marakua, na nĩ ngwenda kuga atĩ ithuĩ andũ arĩa othe tũĩ mahurũkĩte a Purity Foundation kana tũtiĩ ona ũmwe ũthiĩte nĩ ũndũ wa COVID either nĩ ũkũrũ kana mũrimũ ũngĩ pre-existing. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ makĩũria mũingĩ gũikara kũraya na Akũrũ nĩguo kũmagitĩra kumana na COVID-19, naguo mwena ũyũ ũngĩ arĩa marũmbũyagia Akũrũ aya marauga harĩ bata wa kũiganania ratiri ĩno matigathinĩkanio mĩrimũ-inĩ ĩrehetwo nĩ ihoru. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.